Ĩ hihi nĩ ũĩ ũmũthĩ nĩguo mũthĩ wa thĩ wa gũkũngũĩra andũ arĩa maciarĩtwo marĩ mahatha? Ũmũthĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ andũ maciarĩtwo marĩ mahatha arĩa rĩu nĩ andũ agima mauma igongona rĩao rĩa gũcemania na gũkenanĩra hamwe thukuru-inĩ wa airĩtu wa Buruburu, Nairobi. Na tuliamua kukuja hapa Buruburu Girls to celebrate with the girls, and especially we even realized that we have so many twins in school. People say we think alike or we say things at the same time, so no, that's not true. Na harĩ arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie mũkũrĩre wao, amwe makiuga nĩ makenagĩrĩra ona gwĩkĩrwo nguo ihanaine, no angĩ tiguo. Tulikuwa tunavaa the same clothes, unadanganya wasee, umenipata, maybe ameongea na jamaa fulani, amemuenjoy, naye ananiambia enda uendeleshe kasto. And then I meet the guy na jamaa hata jua. As an adult ndio naona it's more fun compared to when we were small, kwa sababu tukiwa wadogo, yani kila mtu anakuangalia pale barabarani mkitembea, mnavalishwa nguo the same, sometimes you feel so uncomfortable. Na harĩ ũreri wa mahatha thabarĩ ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ, kuona nĩ harĩ nditi na no nginyagia ũbatare mũndũ ũragũteithĩrĩria, kuona ti ta kũrera mwana ũmwe. At first nilistuka. Yeah, then I adapted it and nikakuwa tu sawa. Actually, I was very happy. Nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa ũmwe wao ekoraga nĩeka no andũ makaga gũkũrana nũ, kuona nĩ mahanaine, gũkũ makĩririkana mũtũrĩre wao wa thukuru. Nikiwa class 5 nilikuwa nasikia vibaya. Niliamka na malaria na ilikuwa wakati wa kufanya mtihani wa kwenda class 6. Akakuja akaniambia wamefanya mtihani, kwa hivyo mimi natakikana nikafanya mtihani. Ilibidi yeye aende aseme amengojeka. Na akajifanya yeye ndio mimi. Akafanya mtihani yake na yangu. Oho nĩ magwetete mamwe ma moritũ marĩa macemanagia namo, makiuga ũmwe wao angĩhĩtia ũcio ũngĩ nĩekoraga akĩrĩhĩra mahĩtia ma ũrĩa ũngĩ, kuona gũtirakũrĩkana nũ ũhĩtirie. There was one time tukiwa primary. Sasa huyu ni mchokozi sana, by the way. Alienda akapiga kijana fulani. Nakwambia ule kijana sasa yeye amejua anatafutwa, yeye ndiye ameshamchapa ule kijana, eh. Hatukuwa class moja, eh, they were in the same class with the boy. Sasa si ashahepa, anajua anatafutwa. Ule kijana mimi nilistukia nimechapwa makofi. Na kuona kaingĩ mahatha ona maneneha maikaraga mũtũrĩre ũrahanana, aya marauga ona mawĩra-inĩ mekorete makĩruta hamwe na ona nginyagia mũcara magekora makĩrĩhwo ũmwe, makiuga amandĩki nĩ moĩ matibatiĩ kũmatigithũkania na njĩra o yothe. Twins don't compete. They complement each other. We ended up doing the same job, earning the same salary. So the promotions also came the same. Mkienda ku apply job, Wanakuambia wanasema, mmoja. "You only take one." You see, that's so I bad. Think that's a disadvantage in most twins. Na kũrĩ arĩa maciarĩtwo marĩ mahatha no ti ũndũ makenagĩrĩra, ndũmĩrĩri yao nĩ ĩno oro ũndũ ũmwe na mũciari wĩrĩgĩrĩire kũgĩa mahatha. Leo tumesikia kitu ambayo tujaisikia. Kumbe kuna twins wana date twins today in the house. Eh? That one. It's quite Na pia kuna interesting. Wengine wanasema ati wameoa ma twins, ati na wakazaa twins. I don't understand that. Message ni wa appreciate, waji accept Walizaliwa au ni hivyo. twins. Ni sisi tujaliwa kwa mayai moja. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.